so much tutakwa post wa mweu na ningenete ni nyue adwa the nyue mwe mwe nyue mujaragiri nyue mwe nyedete na nyue menete ngai to ngiro murathina mungiro turo matuko maingi ndimuhoyagira maundu mega na nikyo ni ndutaga ngoima yakwa kaburutira igokona ria kumutheri na kumutura mutura matuko maingi na gutura matura twendanite ndera kwari uhoro adwa ria maraciria meciregia kana guthugurira adwa ria ngi uru ni ngoretwa ngicera jera ini situ na nijikite research imwe na muno athuri aingi me jera gatagatĩ ga athuri igana 85 mohaigwo igenyo na aingĩ nĩ marohithio nĩ atumia ao na ciana ciao na mũno mũno ciana ciirĩtu kana mũtumia makabanga na mũirĩtu wa neiba kana mũtumia akabanga na mũirĩtu wa wĩra kana mũtumia agathugũrĩra mũndũrũme ũru twĩna andũ maingĩ mũno me njera mota nĩ tondũ wa kĩgo nĩ tondũ wa kĩgo rĩpi na ndĩrenda kũria ũhoro wa mũciĩ ũyũ mũciĩ ũyũ ũrona kĩbiũ gũkũ gwitũ mũthuri mwena gũkũ arohetwo mĩaka 30 njera atĩ nĩ anyita kairĩtu ka mĩaka 16 gake mũthuri ũcio nĩkĩra kũmwe hinya na thiria igokona mũthuri ũcio gũkũ guothe mũgũnda ũyũ wendirio ohithirio nĩgetha mũgũnda ũyũ wendio na rĩrĩa mũgũnda ũyũ wendirio mũthuri ũcio enjera andũ ao mũthuri after gũikara njera mĩaka 6 nĩrĩo manyonire nenda-inĩ na maroka na maranjĩta na tũroka na ngĩũka gũkũ na ndĩrutire igokona rĩrĩa ndĩrutire igokona mũciĩ ũyũ andũ acio maapiru mũthuri ũcio ndana mĩaka ĩrĩ ataumĩte njera nĩkĩo manjĩtĩte tondũ marĩa rĩu makrĩm tĩri ũyũ tondũ wendire nĩ ũndũ ũtarĩ wa haraji ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai no imagine wĩkĩtio njera nĩgetha mũciĩ ta ũyũ ũthiĩ mũtumia ũyũ we wohithia mũthuri ũcio wohĩkĩrĩra mwana wene kĩ mũndũ wene kĩgenyo nĩ mũrohithia nginya andũ matarĩ anyu atĩ tondũ nĩ mwamenana nĩ arekaga gũgũteithia nĩ mwakĩ andũ nĩ arekaga gũgũteithia aka nĩ eka atĩa ũkamenya mũndũ nĩ aronire mbia handũ na tondũ mũndũ ũna nĩ arekaga gũgũteithia moka mũigĩrĩra kĩgenyo ndĩrenda kũmwĩra ũũ igenyo ũcio mũreka maũndũ mau matikũ mathĩna mũtarĩhĩte na mũndũ wahega aruta igongona kũrutĩra igongona rĩkwerekere nĩ ũkuona rĩa Ngai ekaga nĩ kũraigaga magongona ndĩrenda kũmwĩra ciugo ici ona ũngĩra bill ĩrutagĩrwo igongona nĩ tũtĩkĩrei kũmenya thiri cia magongona tondũ wakanjaragia nginya TikTok na Facebook na YouTube kaũndũ ka wa mũhehu aragia aragia kaũndũ ni mĩaka 10 na kĩndũ ndingĩruta magongona rĩ ona tarĩ thikũ igĩrĩ terekei ndĩmwĩre rĩu mũthuri we free nĩ areketio rĩu e sawa na maũndũ make nĩ magĩrĩru na nĩ mega we rĩ no wende gũkinya mwana ũcio wake nĩ arutire wĩra no nĩ arutire wĩra aroiga ũrĩa abithĩtwo nĩ njĩra aeragia na ngoria majaji maitũ mũrenda kũrubuata kĩrĩra kwega nĩ kĩna Thank you so much. Ya korazime uraithimo. Namba yako ya thimo ni 0718687676. 0718687676. Na yago ni secret. Ndio yago ni secret. Ni ndio yagira. Ari mwiri o. Ni nakane kuhorera ungerie. We ndio wina mathina tinie na ni ngutugo ngitugatira andu aria marenda. Na igongona ni ndithe hinya wario. Na nikyo ndiramwira. Ni twitikirei kuruta magongona. Na turutire ciana citu magongona. Na turute magongona maria megututeithia. Turute magongona magututeithia. Andu a Ngai tutige kuigirira Jesu kigenyo. Ino ya help fund ni njirega kwaria video ni kikoiga atiri. Mugara tlaka Jesu mitode ya Jesu ni ahuru nigetha tuhonage. Na uru gogo mwena wena murwaru nyumba. Mitode ya Jesu ni ahuru nigetha muhonage. Na uru igo guo na mureka harambi mutware mundu yitia. Uru igo guo na ni murathikire mundu wanyu ni cancer. Uru igo guo na mwena ungi wena cukari. Uru igo guo mwena ungi wena mukingo. Uru igo guo wena ungi pressure thakame na matatu imera kanitha.
Okay. All right. 7, 18, 6, 8, 7, 6, 7, 6.